Akenya arĩa mangĩkorwo marahingĩrĩirio thĩinĩ kana nja wa kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Naikuru kũrũmĩrĩra kũhingwo ta njĩra ya gũthaitĩra ũtheremia makĩria wa COVID-19, rĩu no mahihie thutha wa thirikari kuongerera ihinda rĩa andũ ta aya kuoha thabarĩ kuma kaunti ici kana gũcoka kaunti-inĩ ici gũgĩkinyĩria hwaĩ-inĩ wa thaa 2 cia rũciũ. Kwa busara yake, serikali imeamua kupeana dirisha ndogo kwa wale ambao watakuwa wamefungiwa ndani ama nje ya eneo hilo ambalo nimetaja, na dirisha hilo ni hadi kesho kufikia wakati wa kafyu, ambapo kufikia Jumapili kesho kila mmoja ambaye atakuwa amefungiwa hapa ndani ama amefungiwa nje awe ameweza kusafiri kuingia ndani ama kutoka nje. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ aranĩrĩire kaunti ici 5 ta gũkorwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene, arĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa namba ya arĩa mararwara mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ. Noguo arakinyanĩria itua kũhinga nĩguo gũthaitĩra ũtheremia makĩria nginya kaunti-inĩ icio ingĩ. Hizi kaunti kulingana na tamko la jana ni kwamba zote ziko katika eneo moja. Kwa hivyo usafiri kutoka Nairobi hadi Kiambu haijasitishwa. Usafiri kutoka Machakos hadi Nakuru haijasitishwa. Lakini usafiri kuingia katika eneo hizo itakuwa kwa sasa hivi itakuwa imesitishwa hadi nyakati ambazo amri nyingine itakapotolewa. Arĩa maragũrĩte tigiti wa ndege kana mũgithi marĩ na nginya mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gũkorwo macokereirie Nairobi. Rĩrĩ thabarĩ cia gũthiĩ kana kuma mabũrũri ma na nja nginya gũkũ Nairobi gũthiĩ na mbere no ithingatithie mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kwamba yote ambaye anataka kusafiri kuja Kenya ama kutoka hapa kwenda nchi za nje ni kwamba kuna taratibu ambao utafuatwa kulingana na maagizo na maelekezo ya COVID. Kwa hivyo kwa wale ambao wanakuja hapa nchini ni kwamba lazima wawe na cheti cha kuonesha kwamba wamejipima corona na wako negative. Na cheti hicho iwe ni cheti ambacho kimepatikana masaa yasiyozidi 96 tangu wakati wa kipimo. Ona kũrĩ ũguo arĩa marĩkoragwo na mathiko kana mũndũ ũrĩbataraga kwamũkĩra ũrigiti Nairobi kuma kaunti-inĩ icio ingĩ nĩ marĩtĩkĩragio kũhĩtũka nyambo iria ikũgathĩkwo no ĩndĩ makoragwo na marũa ma borithi kana ndagĩtarĩ kũrĩ arĩa arwaru. Kwa hivyo tatizo lako ili liweze kushughulikiwa ni kwamba itabidi wewe uwe na barua kutoka kwa daktari wako, lakini pia upate barua kutoka kwa polisi ambao, kituo cha polisi ambacho kiko karibu na wewe. Na wale ambao wako kwenye vizuizi vya kuzuia usafiri watakusikiliza na watakusaidia. Arĩa marutaga mawĩra marĩa matangĩrũgama nao megũthiĩ na mbere kũhũthĩra marũa marĩa mahetwo ma gũthiĩ hĩndĩ ya curfew nginya makaheo mangĩ merũ kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.